Citigetie thikũ inya tu nĩguo kahinda karĩa makamishna a IEBC maregereirwo kwehera wabici-inĩ, rĩu kũroneka makamishna acio ta matekwehera. Kũringana na rĩandĩkithia rĩa kamĩtĩ ya mwanya ya mbunge ĩrĩa yathũrimaga mogarũrũku thĩinĩ wa IEBC, makamishna a rĩu makiehera wabici-inĩ, arĩa megũthinga mĩanya yao magĩrĩire gũkorwo macagũrĩtwo. No gũkinyagia rĩu, mũtaratara wa gwetha makamishna erũ a IEBC ona ndũrĩ ũranjĩrĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC ũrĩa arehera Isaac Hassan o rĩngĩ akindĩrĩirie we na makamishna angĩ nĩmeharĩirie kwehera wabici-inĩ hĩndĩ o yothe, no akauga no mũhaka mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo ũrũmĩrĩrwo. The act does not talk about September 30th. There's no timeline called September 30th. It is just talks about vacation from office after negotiation with the commissioners, and thereafter the president will declare a vacancy. Amemba a kamĩtĩ ya mwanya ya mbunge ĩrĩa yathũrimaga mogarũrũku thĩinĩ wa IEBC ningĩ nĩmetĩkĩrĩte atĩ matiaikirie maitho kabere nĩguo gũkinyanĩria rĩandĩkithia rĩa makamishna acio kwehera wabici-inĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Kuna jambo ambalo lilisahaulika kwamba kuweka kitu kinaitwa commencement date, yani siku hiyo miswada itaanza, sheria hiyo itaanza kutimizwa. Hivi sasa hiyo sheria ilipitishwa bila bunge kuweka kipengele ya kusema sheria ianze mara moja, na itabidi basi kwamba tutangojea siku 14 na mwezi huu utakuwa umeisha kabla sheria hiyo iweze ikatekelezwa. No ona kũrĩ ũguo, amemba kamĩtĩ ĩyo ningĩ maugĩte gũtirĩ ũndũ ũgũthũka ona makamishna acio mathiĩ na mbere gũkorwo wabici-inĩ o nginya rĩrĩa makamishna erũ makamenyeka. Lakini tulikuwa tumependekeza pia kwamba siku ile wale makamishna wengine wataapishwa, ndio hao wengine watafanya kitu kinaitwa handover. Na kwa hivyo hata kama tumepoteza siku 21, hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika ambacho kinaweza kuharibu mapendekezo yetu. Mũtongoria wa CORD Raila Odinga mwena-inĩ wake arendekithia makamishna a IEBC mehere wabici-inĩ orĩo, ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio nĩ ateti amwe a Jubilee arĩa morĩtie Raila atige kũingĩria ũteti mũtaratara-inĩ ũcio. We need to clear this matter immediately so that these people are out of the way. We cannot approach this with threats. Cannot threaten us that we are going to go to the streets. Who has the money? There was no money in the first place. So what I'm trying to say is that let's be patient. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya Senate, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC ũrĩa ũrehera Isaac Hassan ningĩ augĩte mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa IEBC matingĩtũma tarĩki ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ĩcenjio, tondũ maabitha angĩ a IEBC no marathiĩ na mbere na meharĩrĩria. As to the election date, is inconstitutional. It cannot be changed. If you have to change it in parliament, it requires a referendum. So I don't think there's no two way about it. It's 8th of August. Ona thengia wa mĩtaratara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũinũkia makamishna a kamĩtĩ ya ithurano IEBC, mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa ũrehera Isaac Hassan na mũnini wake nĩ megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate gũtarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ gĩthurano. No ona kũrĩ ũguo, Hassan augĩte ona mehera kamĩtĩ ya IEBC nĩ gũtigwo ĩrĩ ona hinya na ũhoti wa gũtereba bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Maina wa Wairegi ngĩribotera Inooro TV, ndĩ Nairobi.